iratu icio ni nene muno yes cia mundu ta Kipchumba Murkomen kumana na miario yake mwikire wake wa maundu yes na nginya warururia kiuga giake ndigwiciria ni geithiranite na wira wa tondu wira ucio ri ni wira munene muno witagwo Ministry of Interior and National Coordination ni kuga ati urugamirire ugitiri wa bururi no karugamirira utungata wa maabitha a thirikari a ruhonge rwa wathani na andu acio ri ti andu oguo ukoraga mundu aithiranitie wira wa ugitiri riu ukioya mundu ta IG ucio ni mundu uithiranitie wira wa ugitiri kwa hinda ria miaka 40 ucio uguo ukendil na mundu to ucio wagira ukorwo wi either mundu uereire barabara yake kana mundu wina uge na uigirereki wa gikiro kia iguru Kipchumba Murkomen ri ahungurite ministry itiganite na ministry iria ciothe anathie gutiri ugaruruku ukoretwo ukionekana uguo na gitio kinene ri ndirona he's a good politician ni muteti mwega muno muno ni muteti riria ri majority leader riria ri senator wa Elgeyo Marakwet ari mundu wa bothi rugwiciria ucio ri ni mundu wa kurekereria bothi ndagirire gukuhiriria ona utongore-ini wa ruhonge oruothe rwa thirikari tondu ni atuonetie atiriri nima ndaithiranitie wira wa gutongoria ruhonge rwa thirikari na ni macakaya manene muno na ngwiciria tukoretwo tukiuga atiriri na president nginya we mwenyewe agetikira ne koretwo na thina wa kuhe mundu wira mundu atarahota turu na gibaro kia munini wa president Professor Kithure Kindiki arakionekana ta atarahota gukigomania no riria ari minister wa interior wira ucio aurugite agaithirania ukamwitikira na kiaka witikira na nikio hindi ciothe uthuthuria wekwo kwiragwo atirire ati minister uri urutite wira muno ni Professor Abraham Kithure Kindiki ni nginya he hindi arutite wira gukira president gukerwo uyu arutite nginya gukira uria wa mwandikite uguo ha kuhe mundu wira arahotana naguo ni kigeranio President William Ruto agwite aikaraga agitikiraga ati ni agwaga no ndakoragwo akionania wendi wa kurunga mahitia macio Inooro shesheni hakuhe nawe.